Tigutheke ona hanini na maundu ti mahuthu ona hanini wona ni guoka kuri atongoria aya marafutirwo wira ta CSs ni President William Ruto na oroho maraheo wira o ringi. CS ugwitwo Alice Wahome niwe wekora haceke muno na onekana tarakaria a Kenya ni undu tu wake kuonania ati ahunite no ndangihumbira nda yake. Mwitotoro na mwionanio nicio ciugo iria a Kenya maikiria CS uyu thutha wake kwaria ciugo akigeria gutariria riria akuthurimagwo ni ambunge kuona she is one among many nominated CSs, kiria gitumite Alice Wahome CS uyu mwamure thiini wa ministry ya migunda arakaria a Kenya ni undu tu wa mucokanirio wake wa ciuria riria aguthurimagwo ni ambunge kuona Alice ni agucoketie ciuria ciegie wira uyu wake aronekana kuheo ni President William Ruto riri orio kiuria gia kiria arenda acokerio wira akorirwa akiuga kaundu karakaria a Kenya akiuga ati undu uria munene muno uramutuma ende gucokio wira ni tondu tu kwa ihinda riria aikarite bururi-ini uyu kana anajia kuruta wira ndari aikara ari jobless, akiuga kuma mwaka wa 1985 ndari akoro atari na wira, akiuga na gukuoti ciugo ciake I am jobless and I need a job since 1985. This is one unique time when I am jobless. Ciugo ici cia Alice Wahome igituma Kenya marakare makiuga ati tifata ari naguo wa kurutira Kenyans wira nowe ni mwitotoro ari naguo na mwendo utangikinya mwisho. Ndiwe maundu maya magukinyira na njira iriku na mawoni maku ni mariku? Tucemanie down the comment section. Make sure ni wa turn on your notification na wa subscribe niguo hingo ciothe ukamukira video citu. Tucemanie in our next one.